5. Arora footage from 5 nginya thaa 2 rĩ, tirĩ handũ atwarire mũrigo. Oh my. Twamũria rĩ, wĩha mũrigo? Atĩrĩ ndatwarire. Aya gũtakĩrĩ handũ CCTV ũroneka. Ndatwarire. Na on that time rĩu akĩaria ũguo, rĩu arakĩingĩrĩte, wamũrora ũrona mũndũ ũyũ nĩ mũrebi kidogo. Oh, he tũbeca nĩ endirie, ehe. No nyita one thing, ndũngĩingĩra wĩra gwakwa wĩ mũrebi. Ona niĩ mwene wĩra ndingĩingĩra ndĩ mũrebi. Rĩu we ũgakĩingĩra wĩ mũrebi wĩtagwo. Na nĩ tũkĩhĩndaga mũgima. Koguo rĩu Ehe, rĩu rũrathiĩ Rĩu- ũthũkĩtie ũhoro, Ngai. Rĩu rĩ, mwanake tũrakĩruta rĩthiti na tũrakĩruta footage icio akĩnengerwo mũrigo. Twamũria wega, rĩu arauga reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma, atĩ ndaumire haha nja, ngĩnyitwo nĩ andũ, atĩ makĩnjita, makĩoya mũrigo, ata magĩka. Tũkĩmũria, werire ũ? Nĩwerire borithi? Aca, ndiathire borithi, ndathia borithi Gĩthũrai. Tũkĩmũria, ũkĩnyitĩrwo taũni were borithi Gĩthũrai atĩa? Tũkĩmũria, thimũ yaku ĩkũ? Atĩ nĩ maire. No twarora CCTV footage ba hau around the shop hwainĩ kĩndũ 6 rĩ, arĩ around the shop hau nja, tondũ kamera irakĩona nginya nja ena thimũ. So nona nĩ amba tũhenia, thimũ nĩ yairwo. Ndũ ndangĩgĩciria hakiri citũ ikinyĩte hau. Rĩu ndaramenya ibuku rĩu arathoma nĩ ithuĩ twandĩkĩte. Maheni mau arahũthĩra tũmaiguĩte kuma 2018. Oh my. So ndĩrarora, ndĩrona ti mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki. Ah, rĩu ndĩramwĩte, ndĩramũtwara harĩa Central. Auge kũrĩa mũrigo ũrĩ tũgĩre, onakorwo Andĩkĩrwo matigĩtie wa statement. 50. Auge mũrigo kũrĩa ũrĩ, nake arie ũma, tondũ ona aratũhenirie maita matatũ. Tondũ rĩu ndĩngĩkĩmonia wate mũrigo we no ngakũrekereria rĩ. Ona acio angĩ me kũu nĩ makũiya. Nĩ mekũiya. Rĩu akũdeliver mĩrigo, tũkorwo twĩ very careful. Nakĩo iguaga most of my staffs nĩ either my cousins kana andũ a gwitũ gĩcagi, kana mũndũ wa kũndũ tũramenya atĩ no tũthiĩ nginya kwao mũciĩ. Ũcio no ũramwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wakwa na kameme Ũcio ũi. Ndamwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ waku, tondũ angĩkorwo mũrigo ũcio nĩ egũte rĩ, nona rĩu sometimes ũkona hena client aretia nginya mũrigo wa 500,000 e wika. Mũrigo ũcio ũgathiĩ, mũndũ ũcio aigithie mũrigo na kũu rĩ, ona nĩ ũgwati. Rĩu mũrigo ũcio nĩ ta marĩ na deal na mũndũ, because ithuĩ tũtiendagia thimũ. Korwo nĩ thimũ rĩ, nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ekũnyitwo na atunywo. But rĩu we mũndũ ũtoĩ ũhoro wa spare rĩ, egũkĩiya spare atware kũ? But thimũ ũngĩiya, mũndũ wothe no one thoko ya thimũ, anyone can sell phone. But spare cia thimũ ciagwo nĩ mũndũ ũramenya kũrĩa aratwara.